muhureire ndeveta mutongoria wa mumwe kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi makiuga maũndũ marĩa atongoria arĩa angĩ maremirwo nĩ gwĩka we nĩ ahotete kũmeka mothe. Uma mũcemanio wa mwanya wa gũkũngũĩra ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Ukavi, President Ruto agĩkinya na kũhumbwo mathaga ma kĩ-Ukavi igongona rĩrĩa rĩkũgemetio nĩ nguo cia ũndũire wao na mathaga matiganĩte. President nĩ acokeirie rũrĩrĩ rwa Ukavi rũgamĩrĩri na ũramati wa Amboseli National Park kũrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩrĩ rungu rwa ũramati wa thirikari ya Kajiado, ũndũ ũrĩa augĩte ahũranĩte naguo kwa ihinda nĩguo gũcokeria Ukavi gĩtĩo kĩao. Leo hiyo ugomvi tumetatua. Leo hiyo shida tumekamilisha. President oigĩte rũrĩrĩ rwa Ukavi nĩ rũonanĩtie wega ũhoti waruo gũthaitĩra na gũikarania na nyamũ cia gĩthaka na ũguo bata mũnene wa kũmanengera ũramati ũcio. They have given me their word and undertaking, and I have no doubt in my mind that they are going to keep their word. Mumesema ya kwamba conservation area hii mutaongezea ekari 1,000,000 ndio wanyama wapate ile inaitwa dispersal area. Oho oigĩte kwĩ mahĩtia maingĩ marĩa makoretwo magereirio ndũrĩrĩ ingĩ na njĩra ĩtarĩ na kĩhoto, ũndũ ũrĩa augĩte ahotete kũgariũrana naguo kuma ũheani wa ibandĩ nginya ũramati wa mũtitũ wa Mau. Jambo langu la kwanza, in my first day in office, I corrected that injustice and took back port operations to the port of Mombasa. Jambo la pili, nikaambiwa na watu wa Northern Kenya ya kwamba miaka nyingi wamedhulumiwa, wanakaa kama sio wa Kenya kamili, kupata kitambulisho ni shida, kupata mahali ya kupiga kura ni shida. I am very proud that hiyo changamoto na that injustice we have corrected. Atongoria matiganĩte makĩrĩ minister makĩmũhaka maguta moigĩte Ruto arutĩte wĩra agatahwo maaĩ ciande na atĩ wĩra ũrĩa waremire ma president marĩa mangĩ mothe kuma rĩrĩa bũrũri wegwatĩire wĩyathi we nĩ ahotete kũruta wĩra ũcio. Wewe ndio kwa rais pekee ambaye ukaanzisha housing project, ukasema hatutakuwa na nchi, wengine wanaishi kitongoji duni kabisa, mahali hakuna maji, hakuna nyumba, hakuna stima, na wengine wanaishi kwa manyumba ya kifahari. Mimi nataka nikuambie na uchukue hii kutoka viongozi ya Wamaasai ya kwamba sisi tutaenda kukupea kura yetu 2027 ili urudie kuwa president mara mwaka 10. Mwenini wa Ruto igĩte nĩ arutĩte wĩra wa kũigana harĩ rũrĩrĩ rwa Ukavi na ũguo matibatie kũmũhe kĩgerio kĩngĩ mbere ya gĩthurano gĩa 2027. Msinipatie mtihani ingine, ngojeni kwanza tupige kura, hiyo mtihani ingine tuanzie 2027 28. Uma mũcemanio wa bata harĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Ukavi, mũcemanio ũrĩa wonanĩtie ũrũmwe wa rũrĩrĩ rũrũ. Hamwe na ũguo gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ũndũire wa mũndũ wĩ bata, rũrĩrĩ rwa Ukavi rũgĩtambũrĩkana gũkorwo rũrĩrĩ rwa mwanya kũgitĩra na gũtĩĩa ũndũire wao. Ai.